Kũringana na mwonjoria Kimani Rũgendo ũrĩa ũkoretwo agĩthondeka werũ indo hũthĩku mwena wa Thĩka kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, nĩ harĩ bata thirikari kũiyũkia wĩra ũyũ kuona no ũrehe umithio kũrĩ bũrũri. Kimani atarĩirie wĩra ũyũ ũngĩiyũkio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie no ũnyihanyihe na oho mbeũ njĩthĩ makorwo makĩandĩka mawĩra matiganĩte. To mũhaka ũtũmĩre gacuma ga 2 by 2 by 2 by 2, no ũtũmĩre ĩka inji 2 na inji 2 ũguo square, no ũtũmĩre rũbaũ, na warĩkia kũrũgamia rũbaũ wahũrĩra kĩhengere kĩrĩa rũkũma rũgakĩria ihiga. Hamwe na ũguo, ũgũri wa imwe cia indo iria ciumaga nja wa bũrũri ta tũramu na mbũndi cia gũthondeka nyũmba, Kimani augĩte no ikorwo igĩthondekwo nĩ Akenya na njĩra ya kũhũthĩra indo icio hũthĩku. Ona nginya cioro cia public kũndũ gũkwenda gũthondekwo no ngorwo nĩ gathibitarĩ ka naihenya nĩ igũtũmĩka, kwoguo ũtũmĩki wa indo ici nĩ mũingĩ mũno. Tũngĩambĩrĩria kũ recycle wega, nĩ tũkwambĩrĩria kuona kambuni ingĩ cikĩambĩrĩria kũhũthĩra products icio. Mũigana wa kiro mirioni 1.2 cia gĩko nĩcio irogotagwo kaũntĩ-inĩ ya Kiambu oro mwaka. Thirikari rĩu ĩkĩũrio gwetha njĩra iria gĩko kĩu kĩngĩhũthĩka rĩngĩ na gĩkorwo na umithio kũrĩ mũingĩ. Twarĩ na project ya landfill kana njĩra njega ya gũte takataka, yambire ĩgĩtharũrũka, no rĩu gavana nĩ ekĩrĩte mbia na support yake hamwe na JICA, koguo mũbango ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.